Murori wa Barothi wa Thayo TV ndire wiki ndina nyarari ya rangi muiro. Mweru kana muiro? Ni mweru. Ni chocolate. Reti kwa ni mweru. Kana medium size. Okay, ni urakuhiriria kweruha ungikira makeup wega. No weruhe by the way. Kuri ona mwihoko. Kwa niendelea kuoga kabisa. Nikindo ndio ni nginya imwana ni irakira mikorogo. Eni. Riu ko uguo ri kwina mwihoko ati mundu wothe no weruhe. Karibu sana hapa. Thank you. Guku ni Mwalimu Farm. Yes. Ndeciria ngurehe tondu no ndumagira muno. Na ndiona na mundu uragutwara outing muno. Koguo ri kaba ngurehete migunda-ini nyona ni kuragwaka muno gukira na guku matuka-ini. Be bata ni wone tiri. Ni ndona tiri ndaiganira. Na handu mamenye atiriri eko mwiritu waku no na bibi kana mundu waku ndendete kumagara muno. Toko enda tiri. Mutware tiri ni muno. Try something new. That is it. Na gutiri uthoire gatiri. No uthoire gatiri. One kare ciringi. Ni kare ciringi. Ona ndakurugamio bara-ini ya ringiriro. Kana gutware wone gate. Nie ndingie mind tandwara. Ukaguonie gate. Haria nginya ha mategi uguo tukionaga. Ati thina. Ona he kirori kirahetũka haria i. Ndwe no wiciri gutire bara. Kiria ri. Ndwe gitirakiumbuka. Gitirakiumbuka. Gitirombuka. Na kiena mahiga. Gibara na andu. Wakiona. Na ukiagera ri. Ndindona hena mundu raka hau. Hena mundu raka hau. Ha na hori. Mundu igite nguku. Aya. Urona haha. Iria ni nguku. No na hau kiriri hari ungi uraka na ungi wakite na matangi ma mai. Anyi to rocio. Urakura muno gwaka. Tukuma nguonie riri. Gate. Nguonie gate. Oka. Ndio ukiona. Ndona. Welcome to Amani Garden. Amani na githungu niki? Thayo. Thagio. Oh my goodness. Atayo video. Tengo kauka. Kavia. Kauka. Leuri. Oka. Ndio ndio geti. Ndio ligiriro. Hapo mtu edit. Wewe hakuna kitu na edit. Wewe edit tira edit. Tondu ni aga mundu akoya original. Ndio sio kwa edit video ciothe rora haha. Ino rori ni arakara ni acoka. Riu ri. Ndio ligiriro. Ino ni geti. Yandikitwo Thayo Gardens. Tondu akiuga Amani ni githweri. Haya. Ni githungu. Riu ri. Ungora ni tuirigite. Yes. You see? No ni tuirigite wega. Yes, it's a. Tugacoka riri. Riu ona njirani turamutemeire nginya bara. Tondu ndagera kundu kungi. Na ndaikia ritho geka mugunda wake ri. Ndita wina mbembe. Tikanu ni waikia ritho. Wina mbembe nginya marigo. Kwina mbembe. Kwina marigo. Ona ndaruthirie ndina ta kwina plums. Ndui ni Dithemba. Plums iguraga Dithemba. Agana matunda ina. Ni twi mucerera. Na ningi mucii ni kioro no kwina kioro. Kwina kioro na kwina nginya mai. That is it. Okare uguonie bacon. Ndo no wecirie ate nditinangitie. Ici. Na bacon hingo ciothe andu makoo mekin. Wona mwana uyu wandikitwo bara uga confirm ka hau rugamite ni bara. Ni bara na. Tono hako handikitwo road no haha rugamite ti bara. Na ino ni plot number 1. Neguo na ino ni thiu. Kari tuingira thiine. Uga ndia gutwara airport. Ndore wadwara airport. Na no wega riu ukimiona tondu riri. No itanamba gukuingira gukuonia airport ri. Bruti ici ni cia size ya 50 by 100. Okay. Twanyitana. Guku gwitagwo Mwalimu Farm. Na Mwalimu Farm Kiambu County, Ruiru constituency, Ruiru East, Gatong'ora ward. Okay. Ona umuthi uyu ingiro ndikoime haha haria njikaraga. Ni Gatong'ora ward. Wanyita? Koguo ona ingiro thuranire guku na haria njikaraga. Ni the same. Guthura MCA umwe. Wanyita? No ndimui. Ginya MP? Ndio, MP ni Joe neta ukingara. Governor. Governor ni wa Matangi. Na riu ngerwo kuma ha guthie county ya Nairobi ri. Ni ndeka ithatu. Ithatu tu. Okay. Nigetha ngore ucakaja. Tondu haria turikiirie Karamiri twaingira haha ri kuma hau guka hani ndeka 3 to 5 minutes depending na speed yaku. Ndakoto ni njue ngari we ya goro no ithia kahora. Iyo niyo difference. Tako thina ni ndereba. Well, ona thina ti ndereba sawa. Ina ni skills.
riu ri ngukuheaga information ya kundu guku he thoko irakuha kenda nene muno makiria ni county government ya Kiambu iria uko gisavu andu a Rwai, Kamuru, Joska, Mara na Kantafu. Nitwanyitana nginyagia hau sawa? Ndi sawa kabisa. Wina kiuria? Ndina kiuria. Riu ndaheo taito ya guku ikwandikwo Ruiru East. Atiriri taito ya guku ikwandikwo Ruiru East. Wow. Tondu guku ni Ruiru East Block. Twanyitana wega kabisa. Ruiru East Block. Sawa. No riu o tuthiete na Gatongora ward ri iriaga icenjetie tondu guku ni Ruiru East area ngika Makis. Ku kwandikagwo tondu gukiandikwo Q something Q block something sheet 2. Okay. Ndio kufundithio horo igi sheet 1 na sheet 2. Twanyitana kabisa. Nayo hakuä kå njå nginya thika rå ko road number what nä barabara nä irä namba do you know that tarä thika rå ndikana ko 13 you need to know that nä kå rä mabarabara nä marä namba coding icio na å ngä thiä bå rå ri å ngä coding icio nä cigå teithagia kå menya harä å rä ona å ngä thiä Google map inä nä ciandä te A13 A103 no icio ndä kå he må thenya å ngä ari horo wa broti broti ici ciena bara ĩno ingĩrĩire hangĩti-inĩ igathiĩ nginya harĩa mũico ciena bara ĩmwe mũgũnda ũti mũnene nĩ cia 50 by 100 in size tũrendia milioni ĩmwe ngiri magana merĩ ma 40 ĩyo nĩ installment ũrĩha na mĩeri igana milioni ĩmwe ngiri magana merĩ ma 40 ũrĩha na mĩeri igana 6 haya kana cash milioni ĩmwe ngiri igana rĩa we ndũthikĩrĩrie ndiramenya ũrĩa cirio horo wa offer ni ndikĩrĩ hau riu thĩna nĩ tondũ ndũthi we ritwa rĩa rĩrĩ mũndũ ambaga gũthikĩrĩria acoka akoria kĩũria nĩgetha ũrie atĩrĩrĩ offer hau nĩho nyuma ndarĩgwo kĩũranga njogu ũguo nĩguo arutwo aingĩ magũire mekaga matiathikagĩrĩria arimũ tuonaga mwarimũ tarahĩtia no mwarimũ sawa nĩ aramenya lesson ĩyo wengĩ nĩyo gathomithio horo wa offer na niĩ ndĩ lesson 2 thikĩrĩria haya riu ri nayo cash ri ni milioni 1 na ngiri igana rĩa 90. Okay. Nĩ twanyitana cio nĩ mũndũ wa cash na mĩeri igana 3 no nĩ tondũ wa Black November no rĩu kũrũgĩte mbere ya lesson nyuma mbere ya lesson yuma gĩgathie kiuma double lesson wathiĩ lesson 2 rĩu nĩ ũndũ wa offer ri nĩ tũreheretie ngiri 50 nĩgetha ũyũ ũrarĩha 1,240 ri oke 1,190 na kĩo rori 1,190 ri oke 1,140,000 nĩgetha tũkorwo tũmũtumberetie no matikariganĩrwo Black November nĩ gũthira ĩrathira maũndũ maya matikowo mekuo gũtũra nĩ gũthira ĩreka atĩa ĩrathira mũndũ ũrenda aigĩrĩre deposit tũretagia merĩ no thĩinĩ wa Black November tũretia ngiri igana rĩmwe nĩ twanyitana haya mũndũ ũrenda kũgũra kũndũ gũkũ rĩ akĩũka gwĩka atĩ ngorie kĩũria nani he mũndũ ũngĩũka gũkũ rĩ wa mbere no ake mũciĩ toyo wĩ haha jirani mũciĩ mũthaka takĩ wa kerĩ no oke gũkũ ũngĩrora ka area gaka no ũke na wake ka private school gaku taka kindergarten executive kindergarten for the babies iyo nĩ biacara ĩngĩ mũndũ angĩka na gũkũ Mwalimu Farm wa gatatũ no ũke gũkũ ũhingũre ta kahoteri wekeho kahoteri ka modern tondũ hoteri iria ciĩ gũkũ ti cia modern rĩu kũu ũranjĩra nĩ ũkũndwara itoĩ nĩkũ kũu ũrandwara kuonia airport kwĩna airport ndĩraigua koguo ingĩũka haha njake kahoteri gakwa na tu Airbnb na ngũkorwo ndĩ mbere takĩ yes ngobia biũ no saba no wahota gũka ningĩ gũkũ wake ta ka residential kanyumba ka residential tagaka kathaka rĩkĩnguire gathaka hau ũguo rĩu no ũkorwo nĩ mũndũ mũtongu tu nyumba iria ri ati nyumba ya ngĩa na harĩ na ĩngĩ harĩa mbere tikana mĩona ka mansion ũguo that is it exactly na to icio nyumba nĩ nyingĩ ciarĩte raini gũkũ rĩu ri na ndikanona jirani arĩmĩte mbembe koguo ri before wakĩte ri no ambe ũrĩe mbembe mũndũ witũ ĩni ta rĩu aya magũrĩte ri matiambe mahagĩke mbembe gũkũ rĩu mationa nĩ kũraura that is it mahagĩke mbembe na mahande ona mĩtĩ kũu thĩinĩ that is it by the time maroka gwaka nĩ gũgũkorwo kũgrowĩte na gũkorwo very green among many other things that you can do here no wake cukuru
no wake Modern Hotel muciĩ wa gũikara or anything else kĩrĩa ũngĩenda gwaka gũkũ bata nĩ ũikare ũkĩmenyaga thoko ĩrĩa nene mũno makĩria ya area no ĩrĩ haha kenda it's like 5 minutes drive that is it takatha tumahe namba cia thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gwĩtia mabuĩ na nĩ wega tũmĩre mũgũnda ũyũ kana project ĩno ĩna title deed na nĩ tayari ĩretwo Amani Gardens phase 1 sawa sawa namba yako ya thimũ nĩ 0798008008 that is 0798008008 kana 0710 550895 Shokera rĩngĩ 0710550894 na thogora ũcio twakũhe nĩ inclusive of title deed ndũrĩ kĩndũ ũgetio kũrehwo mũgũnda nĩ free na nĩyo mũthenya na title deed warĩkia kũrĩha within 60 working days tũgakũhe title deed yaku ũkaigĩrĩra project inĩ ĩngĩ tũkũhingũra very soon tũthiĩ nguonie rĩrĩ twambe tũkĩrĩre barabara ĩno nĩgetha ahotha gũtiria barabara ĩno nĩ AI Thezi ĩno nĩ AI ti bara mũrango igwe nĩ bara mĩtĩ nĩ twahandĩte andũ a Ngai twahandĩte nĩkĩ what happened to the clear nĩ kĩndũ gĩtagwo soil erosion okay soil erosion and na ndĩrona beacons guothe ũngĩrora beacons rĩ ici iroka igĩkwĩra mwana ũyũ nĩ road all this so gũkũ tũrĩ nĩ barabara rĩu rĩ ndĩrĩ ũkũigua ndege gũkũ anga nĩ ma airport roka kũra ndege ĩno rĩ ĩno ndikamwĩrwo ĩrĩa aramĩona rĩ producer ta monie ndege ĩno nona ndege ĩno yakorwo yoima haha tũrĩ yatua tũkĩmĩonaga yakorwo yoima haha anyway ndege yumĩte kũrĩa Jomo Kenyatta International Airport andũ makao itũra rĩ mena bahati mũno tondũ ndege cigeragwo haha nĩ macionaga wega thonyithana rĩu ndege ici ũrona haha rĩ ĩno ti airport ĩno nĩ mũkawa wa kifahari ũrathundũka handũ haha tondũ ũngĩona handũ hena ndege ithano rĩ na ti ndege ngũrũ nĩ ndege ironeka ciĩna riri rĩ na ndeciria na imwe cio nĩ thondeke thĩinĩ ũrĩa mũndũ arĩikara kuo akarĩra kuo na nĩ ndege theru koguo na njĩra nguhĩ nĩ mũkawa wa kĩrĩu ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũkwĩra gũkũ ti kũndũ gwa kawaida nĩ kũndũ gũgũkũra na njĩra nene na andũ mamenye tondũ ndarũthĩrĩria like 2 kilometers from here ni ukona kwina wikaro munene muno by the dikano wa noti no kairi gaka gatari gake nyumba nyingi 2 kilo actually ndo ukinya kilomita 2 tunona haha haria hena nyumba nyingi ugora kuma haria guthi uguo gucoka na kuu guothe ne gwake so no wega twiri andu atiriri ona guku turi party nyingi ni iria nyendie cienderio andu ingi muno turi kwina kambuni nyingi muno irendia guku andu acio mangĩingĩra ũmũthĩ mambie gwaka including you muragũra guku njuga mundu akĩrũthi nĩ gwake handũ hawe aragũra gũke wake arĩa angĩ moragia imahera nĩ mane gwake mũkorwo majirani what is it rĩu koguo ngwĩciria wakĩona hau harĩ na jirani ũkĩrĩ hau kĩenda na nĩ gũkwĩrĩte ona akĩ arĩmaga ngũkũ among other people ũngĩkĩra haha rĩ raini ya thitima ĩgereire harĩa ona ngũciria ũngĩrora wega no one gĩkĩngĩ ũngĩikia ritho wega nĩ ũkuona gĩkĩngĩ gĩkĩrire na hau kaeria kau tũtwana thiũrũrũka nawe rĩ no nie nako ũrĩa gakĩtwo and of course thoko ĩkĩrĩ na hau kĩenda that is it na maĩ ndĩrakĩona jirani ena maĩ haha mambo aho that is it no kũgucia nginya site exactly na ningĩ ũingĩ wa andũ woka rĩ maĩ nĩ megũkinya gũkũ it is so easy tondũ angĩkorwo niĩ kũrĩa ndĩ gatongora wodi na ndĩ na maĩ ma baibo rĩ that means ũingĩ wa andũ woka rĩ ona thitima ĩno ndĩkĩagĩte gũkinya haha na ĩragucio just kĩndũ 500 meters gũka haha mũngĩgĩũka ndĩgũgĩũka kĩũria ndaka gũkũ ĩ security yako ihana atĩa atiriri ukiamba kũũria ũhoro wa gũthoma tondũ rĩu no amenya security ĩrabatara yambĩrĩrie na ciana cigĩthiĩ cukuru tondũ rĩrĩ harĩa cukuru ĩrĩ niho borithi ĩrĩ kũngĩnya mwana agĩthiĩ cukuru rĩ ndarĩ na wasiwasi borithi ĩrĩ o hau na kuma haha gũthiĩ borithi in fact ungĩre mũndũ ndagũtwara borithi ona no amake mũno twegũthima kuru no anyita tondũ harĩa mwana gũthiĩ cukuru niho borithi ĩrĩ koguo gũtwara mũndũ borithi gũkũ ona ũkiuga mbu nĩ ndete kuo ndacokia kĩũria gĩaku rĩu rĩ ĩno nĩyo Amani Gardens phase 1 courtesy of kambuni ĩrĩkũ Site Point Properties Limited yes rungu rwa CEO
Rosemary na tucokerie ngatho ariothe marikitie kuingira kundu guku na tumere ati Black November ni guthire rathira tigarite ndiko icio that is tigarite ndiko ithano by the Black November so aikorwo ni ukwenda kuingira guku no enjoy offer ya Black November please ore utana twaririe kwa tukira 0798 008 008 0798 008 kana 0710 55 08 94 all right kana muke mutucerere ofisini itu Kiambu Road Runda Mall first floor wakinya hau ona no urie soja site point eko agukurehe nginya office ruo soja na ikuru kwa Rosemary site point kwa Rosemary agukurehe nginya office that is good geti ni weria ne kuirige kwina jirani ndiwe niki guku gutari na riu kiria we ukurehe na jirani handite nginya marigo na mbembe koguo no ngioka ndukwaga mutungo eni koguo mundu renda kuigithia Kiambu County this is the time guku migoda ni kuhaicera haica we tuinuke no handu gwatuka tuthie ndio kuona riu ni kumira riu tuthie nduma ndigatukore riu mwirari uguo niguo riumagira na rigia kuingira guku the very nice place na kariara kauri mbura oka ya semia yaumagara riu gutire kindu gicama muno to gikara gwaku umenyage rwima gwaku no kuma hindi ya covid maundu ni macenjirie muno na andu ingi makimenya gutire kindu kiega ta gwaka na tutiragutengeria warikia kuigirira deposit ri we nduigirire deposit yo warikia kuigirira ri twapiririo kahoro mweri waikia kindu waikia ngirigano waikia na waigua ni uraremererwo handu kahurira CEO kahurira CEO mweri wanga ni ngucererwo handu CEO ndari oni igego last week ni gutuma wiki ino ingi Hakuna no sawa mundu ni kuya exactly bora ni waigirira na plot uka identify o mane ate turenda uke guku na nduri na excuse yo yothe ungituhe ya guikara Kiambu yes tondu othe marenda Kiambu no andu ingi makiuye ati Kiambu gwi kundu kutai na goro kwega maigwa Kiambu makora that is it koguo ri ni uri muno iguage Kiambu geci kwi goro tu turakurehe Kiambu county kundu gutai nago kana tiguo tukwaria bye